Aikari a matura maya ni marutirwo ciĩgie uria mĩario ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩra mũku na rũmena ngĩthemanio nao makĩria rĩrĩa ũteti wakĩrĩra bũrũri wa Kenya ũkĩnyitanĩra na thĩ gũkinyanĩria mũthĩ wa gũthomithania ciĩgie ũgwati wa mĩario ya rũmena. Komishoni ya Wĩiguano NCIC yoete kanya gaka gũkinyeria mũingĩ motaro megie hathara ya mĩario na ndũmĩrĩri cia rũmena kuona yanakinya bũrũri haceke. So, hate speech na tunajua katiba yetu imetupa uhuru wa kuongea. Article 33. Tunaweza sema kitu chochote. But kitu ambacho watu hawajui ni katiba inaendelea na inasema unapokuwa unanena maneno ya hate speech, then huo uhuru hauko tena. Mwanene wake munini wa County Commissioner Dagoretia Muhuro Jared Latemo aniatarĩirie bata wa kwĩyeherania na mĩario ta ĩno agĩteterithia atĩ thayũ nĩguo mũnyiginyigi wa ũthii wa nambere wa bũrũri. We are enjoying peace. Sometimes we tend to forget and take it for granted. Hata wakati tulikuwa mwanzo tukianzisha hii vikundi vya amani, wengi walikuwa wanasema tutalipwa namna gani? Lakini kwa wale tulikuwa Kenya wakati wa machafuko ya 2007 tuliona when you lose peace what you get. NCIC erutĩire mũkana ateti arĩa meregete gwĩkinyia kamĩtĩ-inĩ ĩyo gũcokia ciũria ciĩgie That's our stand. But for those who, a few of them, and it's just a few of them, it's always a handful who want to push the boundaries, who want to break the law. We've summoned them. One did not honor their summons, and soon enough they will be handled within the context of the law. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.